Gwitwo Kiambu. Niĩ ndĩ coordinator wa Kiambu. Ndĩ mũndũ kenete mũno ona nĩ Ngai gũtũhe atongoria mahana wa Njohi na atongoria arĩa angĩ othe tũraruta wĩra nao. Ndĩrenda gũcokeria ngatho o ũguo Mheshimiwa wa Njohi oiga, gũcokeria ngatho andũ a Lokara matongoretio nĩ Mheshimiwa Methu na mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa, Jane Kĩhara, na timu ĩyo yothe ranyitĩte wĩra ũcio. Ithuĩ na Kanini Kega na athuri aya nĩ ithuĩ tũronire thĩna mũno na twagire gũcokeria Ngai ngatho mũno ithuĩ andũ a Kiambu. Tũrarĩ timu ya andũ 231, timu ĩrĩa ĩrarĩ Olkalau, ambunge na aheshimiwa tũrarĩ 231 na ithuĩ nĩ niĩ ũmwe ndĩrarindaga party ĩyo ya coordination and communication gũtiga information nĩ yakinya. Kwa ndĩramũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ wa coordination ĩyo yanyu. We are doing this tutarĩ na guoya na tutegwĩtigĩra na tutigũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nakĩo ithuĩ wonire tũgĩikara harĩa rithathi iraikĩrio tukĩgeria kũhonokia mũrũri na arĩ tũmũikie ngari, na rĩrĩa gwathũkire mũno nĩ ndakĩhotire kũra ona ngĩthuaga, nĩ njũĩ nĩ mwakĩonire. No ũrĩa tũroiga nĩ ũũ, tũtigũkira na nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũsimamo wa witũ wa Gĩkũyũ kuonania ũrĩa tũhana, na tũrĩ andũ a Ngai ithuĩ, tũrĩ andũ metĩkĩtie, tũrĩ andũ a mũrũgamo wa Jesu wa Nazarethi, tũtirĩ guoya ithuĩ, tũrĩ Ayahudi. Tũgũtigĩrĩra atĩ Mũgĩkũyũ nĩ amenya atĩ kĩhoto gitũ kĩha. Koguo no tũrie thirikari, ko no tũcire nao meherie barabara, meherie mĩcinga ĩyo, meherie kũrathĩra V8 igũrũ. Niĩ ndacandwichirwo gatagatĩ ka V8 ithathatũ ngĩikio hau gatagatĩ na Ngai agĩtũhonokia. Na koguo ndĩrenda kwĩra thirikari, korwo mwĩtĩkĩra, gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly ya kweheria arĩa angĩ gũkũ thĩ. Korwo mwĩtĩkĩra mũtige ũhoro wa mbara. Ithurano ciũkaga na igathira. Ithurano ciũkaga na igathira, no muoyo ndũcokaga. Na arĩa othe tũranyitanĩra, arĩa othe maratũhũrithia na nĩ aitũ a Gĩkũyũ-inĩ, gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ na gũtirĩ Kenya ĩngĩ na gũtirĩ Gĩkũyũ kĩngĩ. Mũreke tũ-coordinate thirikari, tondũ ona thirikari itũ yoka no kuo mũgaikara, gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũgathiĩ. Koguo tũtireka ũhoro ũcio na bunjo. Mũthuri ũyũ nĩ ekũhona, na ũndũ ũrĩa mũtino mũnene nĩ atĩ mũndũ ũrĩa marakomete gĩtanda na ũyũ arakuire ira, ũrĩa marakomete na mũndũ gwĩtwo Mũrũri na mũndũ gwĩtwo DMK. Next ũcio ũngĩ ũrarĩ na thĩna ũcio, he died. We continue losing lives cia ciana citũ, tũtirĩ ũndũ tũrateithania naguo. Koguo ndamũhoya mwĩtĩkĩre tweherie mbara, rekei tũrute wĩra ũyũ na ngoro, tũtikamenane. Arĩ rĩu tondũ nĩ mũrahotirwo mwena ũrĩa arĩ, ũkai kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa mwaho gĩkĩ kĩa DCP, mũke tũnyitane hamwe tũthondeke kĩama gitũ gĩa Gĩkũyũ, Rigiji witũ acokanĩrĩria andũ othe, gũtirĩ mũndũ arathũra, twarie na mũgambo ũmwe ta rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Ithuĩ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ĩtuĩke nĩrĩo rĩa mũico, Olkalau nĩkuo kwa mũico gũteaga maica nĩ tondũ wa gĩthurano. Mabũrũri marĩa mangĩ mathiĩte makĩgĩaga na thĩna nĩ tondũ wa kũhũraga andũ arĩa matarĩ na wĩhia na mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũngĩmũgĩrĩra. Wa mũico ndĩmũcokeria ngatho Mheshimiwa wa Njohi na timu ĩno yothe, icio ndingĩaga gũtiga ngatho icio. Na ngwenda gũthekerera mũndũ wĩtagwo Jeremia Kioni. Suarĩ ona tũkĩhũragĩrwo station ĩno ĩretagwo Mũmbi, nĩ waharathĩirwo mũndũ. Station ĩyo ĩretagwo Mũmbi nĩho mũthuri ũyũ arakometio na mbara. Hau nĩho mũthuri ũyũ araunĩirwo moko, hau nĩho Chuma Moto aroneire thĩna. Tũkĩgitĩra irima rĩu rĩtikae kũingĩrwo na atikage kũrĩa ikĩingĩrio. No irima rĩrĩ rĩa Mũmbi ona ngĩthekagĩrĩra andũ a UDA Suarĩ rĩ, andũ a Jubilee mũronire kura ĩmwe Suarĩ. Na kura ĩyo mũndũ ũretwo Kĩgwa, we Kĩgwa rũciũ ũresign Jubilee ũke kĩama kĩa UDA kĩa DCP. Tondũ rĩu Kĩgwa kũu kwanyu nĩkuo cũcũ wanyu aikaraga. Na nĩ kuonania hau ha cũcũ wanyu hau mamu wanyu aimĩte, we Kĩgwa wa Jubilee ũrahirwo kura ĩmwe. Na ũguo no cũcũ wanyu, na nĩtuoria mũndũ ũrarĩ hau cũcũ wanyu araingĩrire aroria cũcũ wanyu Kĩgwa wa Jubilee, araingĩrire aroria ha Kĩgwa nĩ ha. Ndanoria Jubilee gatiguo Suarĩ ona tũrũĩte ũguo wothe na tũkona kura hau kura 563 Suarĩ
we Kigwa uronire kure emwe turathi hau rugongo handu etwo Huruma Primary iki out of which ngirora record yakwa urare na noti Kigwa hau rugongo Kigwa Roya Primary yo turaruhiuriirwo guo noti na kiama kia Jubilee uroka ha kianda ha turahuragirwo mumbi Kigwa uroya kure emwe no ndigukuria Kigwa tondu cucu wanyu ni aragerire kuga mama wanyu ndana guikiria kura mama wanyu na tata wanyu na ciana cia tata wanyu uraku uke guku ni tugukuhe ha Jubilee ni tugwetereire Kigwa tondu uyu mundu mwega no mundu ndenda gukosoa ti Kigwa ndenda gukosoa mundu witagwo Jeremia Kioni kuma Ndaragwa kunyitana na Kithithiri guka nginya guku ni constituency ithatu inyitanite uragire Jeremia Kioni muthenya umwe ungiuma ume hau hanyu rugongo Ndaragwa uke uteithie Kigwa nigetha atiga uconorithia kiama kia Jubilee na kure emwe Kigwa urarega nguthi guteithia Jeremia Kioni Kigwa uratuma Huruma aranyita noti muracambithia kiama kiu na ni kia munene uria for the president wa bururi Uhuru muramucambithia niki muramucambithia ku muraheo noti kure emwe kura ithatu kundu kuingi urari na noti toto mundu witu wa DCP ena ngiri 35 na magana mana ma 40 mweshimiwa andu aya maronire kura igana ria 98 itingigura migate iriria minene ediguo itheti maxi ya mundu nyitete primary kura igana ria 98 Jubilee riu kwoguo Jeremia Kioni tondu twacoka Kiambu tutikwenda uke guku kugamba tondu kuria kwanyu na ni kwanyu Ndaragwa ndunahota guteithia Uhuru ndunateithia kiama kia Jubilee no woka guku Kiambu ni utinde ugituthumbura haha Homeland na ndigagutigithiria Jeremia nginya rio gatiga kunyararithia kiama giki gitu kia muthee wa bururi utige guthumbura andu uke andu aria othe marari a Jubilee ni turambatite nao no marathire guteithia DCP koguo twacoka tondu ni twanjia wira mathiko ma DCP ne mathikane ma UDA ne mathikane tutigocokera oro wa UDA ne turarikirie riu turarora horo waku Jeremia Kioni ndogoke gututhumbura tukwenda kiama kimwe kina rigathe wa Gachagua kiama kirute ite icio turenda ite igana ria 48 iria turenda guthi nacio kundu kuria niga tuthondeke thirikari wega na ona Jubilee ne ga corporate no mutikae kugeria guthukia ite cia DCP cia guku Kiambu na Jeremia Kioni waga gwika uguo itonga cikaraga Kiambu ni gucoka kuria kwanyu utige gucoka gututhumbura guku thutha atuonete thina ucio na tukuhurangirwa andu aitu hatira andu turakuonaga tutinona andu a Jubilee mugituteithia mutineka na ari mucamanio umwe wa gututeithia niwe na tukihuragwo ni thu ici ri mutigioka tugakinyitanagira tugathi no tuoka na guku moroka kuhingica andu ati guku mutire rigathe wa Gachagua mutigirire kiama kiu ni giathi na mbere ni pole sana Kigwa ni guthi urathiete haria atariho no wona kindu twarire cucu wanyu kure we mwirari yake asanteni sana